Thank you, Honorable Chair and members. Mũikarĩri wa komishoni ya gũtabarĩra mĩcaara ya aruti wĩra wa mũingĩ Lynn Mengich, maabitha kuma rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA hamwe na atongoria a ngwatanĩro MCAs megwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ĩgiĩ thirikari cia matũũra gũcokia ciũria ciegemainie na ndũgamano ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mĩcaara ya MCAs ĩrĩa icũngĩrĩirie makĩria ya mbunge 23 cia kaunti kũhingwo. MCAs kũhetũkĩra mũikarĩri wa ngwatanĩro yao Karanja wa Mariamu moigĩte mũcaara wao ũkoretwo ũgĩcokio na thĩ nĩ komishoni ya SRC kwambĩrĩria mwaka wa 2017. We were to start at 123,750. And then at the 5 years term, it was to be 165. 2017, they decided to reduce. And when they decided to reduce, as Chair has said, there was a court battle. And this circular was reinstated of 2013. After 2017, in the third cycle, which was 2022, a different computation was done, but still arrived at 144,375, just the same as what was done in 2017. So we feel in the last 10 years, there has not been any movement. MCAs rĩu Marenda marĩhagwo mĩcaara yao na gĩcunjĩ kĩa 40% gũkĩringithanio na mũcaara wa ngabana. Kwa ihinda rĩrĩ maruga marĩhagwo mĩcaara na gĩcunjĩ kĩa 15% ya ũrĩa magavana marĩhagwo, ũndũ ũrĩa ũthingithĩtie mũrutĩre wao wa wĩra. Moigĩte ambunge marĩhagwo gĩcunjĩ kĩa 49% kĩa mũcaara wa president na gũtara komishoni ya SRC ĩthundũre mũtaratara mwerũ wa kũmarĩha. Let us go with the same percentage. The percentage that are done to the president in the parliament, we do that one, that of ours relate to the governor, and that because that of MPs is 49%, use this formula. It is there. It is you who gave us. Mũikarĩri wa SRC auma na ihinda iritũ gũcokia ciũria cia maseneta arĩa marũgamĩte na MCAs makiuga wĩra ũrĩa marutaga ndũngĩringithanio na mũcaara ũrĩa mamũkagĩra. Which reasoning would you give a CC 4,000 and give less than 100,000 to MCAs, number one? Number two, as the chairperson of SRC and your members, you give yourself, and that is why you have not even given Gazette notice of the car grant, you give yourself 10 million. Then you give these MCAs 2 million. Do you know the uniqueness of awards? Do you know the awards that you cannot access with 2 million vehicle? That small money you give them in sitting allowance, they have very, very heavy responsibility in representing their people, hearing their problems on a daily basis. So don't think they just work when they sit in the committee. Mũikarĩri wa SRC atĩtĩrithĩtie makoretwo makĩrũmĩrĩra gatiba gũkinyanĩria mĩcaara ya MCAs hamwe na kũhũthĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo watho-inĩ kũrĩ aruti wĩra a mũingĩ ngathĩ-inĩ itiganĩte. SRC nĩkanĩte atĩ ĩkoretwo ĩkĩrenga mĩcaara ya MCAs na kũmauma marĩhi ma njoherera marĩa magĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra. We do not use a parameter that says because the president is this level, this is the percentage compared to the next level, so we must use the same percentage. That is not within the 5 principles. We must be guided by what is the constitution. Commission ya SRC yendekithĩtie kuongerera MCAs mũcaara wao na ciringi 10,000 mwaka ũyũ na nyongerera ĩngĩ ya ciringi 10,000 mwaka-inĩ ũkĩte. MCAs kwa ihinda rĩrĩ marĩnukia mũcaara wa 144 ĩndĩ marenda mũcaara wa wongererwo nginya makĩria ya 300,000 ũtataranĩirie na marĩhi mangĩ ma njoherera. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.